Faruthi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana utuhurire thimu 0798 333 000. Tafarire ino ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mureri wa Faruthi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gutwirorera rucini ruru kana meraho eno kana hwaini uyu guku gwa Faruthi wa Thayo TV. Ni gitio na gikeno kinene muno makiria gukoragwo hamwe nawe wi Kenya na nja wa Kenya, kuria diaspora na gaf na itotuli tuothe te wa thino tugacokia ngatho muno makiria. Nijithago Faruthi wa Thayo, thengio niwe ucagurite gukorwo hamwe na ithuĩ. Subscribe nigetha ndukoranagwo na imwe cia tabarira citu kuri andu maranjira meroragira tabarira imwe na imwe itimakinyagira na ni tondu matiui ati matiko ma subscribe ite. Make sure no wa subscribe nigetha ndukahĩtũkagwo ni undu oro wothe. Muthenya wa umuthi twina Pastor Mary Gitonga kuma kuria Naikuru Alive Ministry Church na kana Stay Alive Ministry Church. Twina muthenya wa umuthi ngo tukianiria maundu matiganite megie maine na uria bururi witu ikaire gatagate ka maundu mangi maingi, no nigakũririkania ati tabarira no rugamiriro ni Express Terrazzo Center. Aya wira wao ni gutigirira ati ni ma cenjia muturire wa muikarire waku na njira ya gukugemeria nyumba yo yaku. Tariu no ko wakite tene na maybe no wonaga gwi kundu wabataire gwikira kindu no ndumenyaga niki na no ngumakie no ukore kindu kiu watigitie gwikira ni terrazzo, especially ya makite flat roof watigire wanyorokia wega no wonaga he handu hatari kire compound yo yaku wamikia ritho ukona he handu he kindu utaramenya niki harabatara nyamu itagwo terrazzo ni arabatara ikiragwo compound ine kure flat roof iguru, stairs ine, corridor ine na faranda ine, car washing parking ine, cioro na bafu na kitchen kugwo thano gwikira gwo terrazzo. Ona mundu urenda gwikira kure cukuru ine floor ine guothe ni ikiragwo. We uraka cukuru no kokimikira, we uraka thibitari, we uraka apartment flat cia gukomborithia, we uraka muci waku wa gwikara, we uraka hostels, ona kiregio handu hothe uraka muci kana mwako ni wabataire terrazzo. Na wabatara terrazzo ndagutuma kuria kwa Express Terrazzo Center. Icio ni nguthi cia wikiri wa terrazzo na ni andu ahitukie kuruta ginya mawira ma contract manene kuwekona mwako wothe na ukorwo na nduri Nairobi kana wi kuria kundu gugwitwo Naikuru ona kana ni Nyeri kana ni kuria Embu kana ni Tok kana kuria Narok, anywhere no moke tumena rori ya go supply materials na mafundi ma gwikira installation. Nigwenda waria na ukwetukira na beno moke mathime meke quotation mambiririe wira immediately. Ona no mete tene ko mwako waku ndukinyite hau mwaga ithimi tene nigetha makuharagiririe na quotation ugikinya hono thimu kumahurira. Namba ni 0798 333 000 0798 333 000. Aria nao nigetha mufangane ndu cokorere mwega. Garibishe
Pastor Mary Gitonga, karibu sana kwa Faruthi wa Thayo TV. Asante. Ndakena nĩ gũgũkaribisha oro rĩngĩ. Twĩrĩgaine last year. Karibu sana geithia mũroreri na kamera ĩno. Thengiũ mũno. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Bũrũri wa Kenya, wĩ nja ya Kenya. Nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ningĩ ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ. Nĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai athanĩte ũhoro wa kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arĩa Ngai akuithagia mũrigo ũcio na magakorwo makĩhoya ti tondũ wakwa niĩ, no nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai na nĩ tondũ wa gũkenia Ngai. Ta ũrĩa maandĩko maugaga atĩ nĩ njaragia mũno njethe ũndũ mwega ngarũgamia mbere ya Ngai nĩguo onake akene. Menyaga rĩrĩa mwĩ gũkũ bũrũri wa Kenya na rĩrĩa mwĩ nja, rĩrĩa mũkwĩrutanĩria mũkĩoya ikinya hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩire ndũmĩrĩri citũ ũrĩa Ngai atwathaga nĩgetha mũkenie Ngai ti mũtũkenie. Ngai witũ amwende, Ngai witũ amũrathime, mũkĩrorera na mũgĩthikĩrĩria, ningĩ mũkĩoya ikinya ta ũrĩa Ngai ekũmũteithia. Nĩ niĩ njĩtagwo Pastor Mary Gitonga toguo mwerwo, njikaraga Naikuru na thomaga na kanitha wa Stay Alive. Karibuni nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Ngai anjĩrĩte. All right. Ngũgwĩtĩkĩria ũingĩre mwe kwa mwe nĩgetha kĩingĩre o rĩmwe ũhoro-inĩ ndĩmũkĩhe ũhoro. Ingĩenda tũthome maandĩko ma Ezekiel 33. Yes. Twambĩrĩrie hau ĩmwe kinya mũgwanja yaragia ũhoro wa kwanĩrĩra ndũmĩrĩri ũrĩa Ngai atũmĩte kana akamũtua mwanĩrĩri. Ezekiel 33. Verse 33 verse 1 tukinyie mũgwanja. Verse 1 to 7. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na ciana cia andũ anyu, ũciĩre atĩrĩ, ingĩkarehithĩrie bũrũri ona ũrĩkũ rũhiũ rwa njora, nao andũ a bũrũri ũcio makorwo menyitĩire mũndũ ũmwe wao, makamũtua mũrangĩri wao rĩ, angĩgĩcoka one rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũkora bũrũri ũcio na ahuhe coro, ere andũ aguo memenyerere rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua mũgambo wa coro na ndemenyerere, angĩgakorwo nĩ rũhiũ rwa njora naruo rũmweherie, nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Nĩgũkorwo nĩ aiguire mũgambo wa coro na akĩaga kwĩmenyerera, ũcio nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene, tondũ korwo nĩ emenyereire rĩ, nĩ angĩahonokirie muoyo wake. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũke na rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩ akeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩgacokererio mũrangĩri wa bũrũri ũcio. Ũguo noguo we mũrũ wa mũndũ ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli. Tondũ ũcio igua ũhoro ũrĩa ũkuma kanua gakwa, ũmahe ũhoro umĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩkĩo njũkĩte kwanĩrĩra nĩ tondũ Ngai nĩ anduĩte mũrangĩri, na njũkĩte ngĩmenyaga atĩ ingĩaga kwanĩrĩra no njokererwo nĩ ũru ũrĩa wothe Ngai angĩkorwo ahete ũhoro waguo, na ingĩanĩrĩra mwage kuoya ikinya rĩ, no njehererio thakame ĩyo kana njehererio ũru ũcio. Nĩ njũĩ atĩ nĩ mũkuoya ikinya kũringana na ũrĩa Ngai arĩtie. Ndĩrenda twarie ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnyonia. Tũkwambĩrĩra na ũhoro wa macukuru, tondũ ũhoro ũyũ wa macukuru nĩ ũkoretwo wĩ mũhiũ mũno. Nĩ wega kũhoera macukuru mothe, macukuru ma day, macukuru ma boarding, nĩ kũrĩ na magongona marekĩka matarĩ mega. Kwĩna maũndũ Ngai aronania magĩũka, kwĩna ũhoro wa mĩaki ĩngĩakana icine macukuru, icine ciana, kwĩna ũhoro wa ciana no cikorwo ikĩũraga ciana iria ingĩ, na maũndũ maya mothe twahoya na twaregana namo nĩ marũgamaga. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arie kana auge twanĩrĩre ũhoro ũyũ, tigetha twĩrorere maũndũ maya makĩhinga, no nĩgetha tũmarũgamie, nĩgetha tũmakanje, na twamakanja Ngai witũ nĩ iguaga na nĩ amarũgamagia. Koguo haha hena ũndũ mũhiũ mũno, tũhoe nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cukuru cia day, boarding,
nĩ ũndũ wa magongona marĩa ngoma aharĩrĩirie gũtũninĩra ciana na njĩra ya mĩaki, gũkorwo hubu na hubu, ciana kũhĩngĩcana me cukuru, kũũraga rĩngĩ mwana na ũrĩa ũngĩ, maũndũ ta maya tũregane namo. Rĩu ningĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ĩno nĩ ĩroneka ĩgĩũka kinya mĩciĩ-inĩ, ti atĩ no macukuru, tondũ macukuru nĩ ciana kũu, no nĩ ĩroneka ona mĩciĩ-inĩ, ũkoneka nĩ kwaripuka mwaki, ndũnamenyeka nĩ kũ wauma, no koneka ũgĩcina ciana, tondũ magongona marĩa Caitani aharĩrĩirie kana aigĩte igũrũ mũno nĩ ma ciana. Haha mũnyite atĩ nĩ magongona ma ciana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩaki ĩbuthũka kũrĩa guothe gũkorwo ĩkĩbuthũka rĩ, nĩ ciana gũkorwo ĩkinyĩrĩte. Tũhoe tũrũgamie ũndũ ũcio. O thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, twauma ũhoro-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa mawĩra-inĩ kũrĩa mĩaki ĩroneka ĩgĩthiĩ ĩkĩrambia korwo nĩ mawĩra rũcinĩ gũgakorwo mawĩra nĩ mahĩire. Nĩ kũroneka ningĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũrĩ na mũnene ũronekana egũkua, na mũnene ũyũ aronekana nĩ mũnene ũrathingithia thirikari mũno, yani nĩ mũndũ mũnene, na no wega ona kũhingithia ikuũ ta icio, tondũ ikuũ ingĩ itikoragwo ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Kwĩna gĩkuũ kĩa mũnene wa thirikari kĩroneka, na rĩu ningĩ rĩ, kwĩna gĩkuũ kĩa mũndũ mũnene wa kanitha fulani. Kanitha ici nene, nĩ kũrĩ kanitha, ithe gũtirĩ kanitha ici tugaga nene cina andũ aingĩ mũno. Kanitha ici nene rĩ, kwĩna mũndũ ũronekana akĩagĩkua, mũnene wa kanitha. Koguo maũndũ maya na mũtũrore na tuone nĩ atĩa. Twauma hau ũmũthĩ tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ ndĩrenda rĩu ningĩ tũthome Akorintho wa mbere 11:7 nginya 9. Tũgũthiĩ tuthiĩte Akorintho wa mbere 7 nginya 9. Akorintho wa mbere mũgwanja, that is chapter 7 verse 11 mũgwanja nginya 9. Ndinanyita. Akorintho wa mbere 11 7 to 9. Okay. 11:7 to 9. Okay. Nĩgũkorwo mũndũ mũrũme we ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhumbĩra mũtwe, kuona atĩ nĩwe mũhianĩre wa Ngai na nĩ riri wa Ngai onanagia, ĩndĩ mũndũ wanja onanagia riri wa mũndũ mũrũme. Nĩgũkorwo mũndũ mũrũme ndoimire harĩ mũndũ wanja, nĩ mũndũ wanja woimire harĩ mũndũ mũrũme. Amuona ke mũndũ mũrũme ndombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ wanja, nĩ mũndũ wanja wombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ mũrũme. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, mũndũ wanja agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ena rũũri mũtwe rwa atĩ nĩ mwathwo agĩage naruo nĩ ũndũ wa araika. Tũkinye hau. Haha 7 irauga atĩrĩ, nĩ gũkorwo mũndũ rũme we ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhumbĩra mũtwe, kuona atĩ nĩwe mũhianĩre wa Ngai na nĩ riri wa Ngai onanagia, ĩndĩ mũndũ wanja onanagia riri wa mũndũ rũme. Haha mũno nĩho ngwendaga tũrore, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga maandĩko maya, Ngai nĩ araragia ũhoro wa mũndũ rũme. Ngai arauga atĩ tũhoere mwana wothe wa kahĩĩ, tondũ mũndũ rũme nĩ mũhiano wa Ngai na mũndũ rũme nĩ riri wa Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maya maroiga, tũhoere mwana wothe wa kahĩĩ, tondũ ũgwati-inĩ mũnene mũno kuma newborn, kuona tu nĩ mwana wa kahĩĩ, twĩtĩkĩre tũmũhoere Ngai, tũregane na ũru wothe ũrĩa worotithĩtio mwana wa kahĩĩ. Igongona o rĩothe ngoma harĩrĩirie na bangĩte orotithĩtie mwana wa kahĩĩ, orotithĩtie mũndũ rũme, kiugo mũndũ rũme, tondũ to kahĩĩ atĩ twana. Nĩ mũndũ rũme wothe ũcio werwo nĩ mũhano wa Ngai, na ũcio werwo onanagia riri wa Ngai. Kwĩna mbara nene mũno na yorotete arũme. Tũhoe Ngai mũno, tũregane na maũru mothe marĩa morotete ciana ici, marĩa morotete mũndũ rũme wothe. Tũhoe Ngai ũndũ ũrĩa o wothe Caitani abangĩte, tondũ Ngai ndatũmanĩte nĩ tondũ mena thayũ. Ngai atũmanĩte nĩ tondũ nĩ kũharĩrĩirio ũndũ mũnene mũno nĩ tondũ wa arũme. Tũrũgamie maũru macio mothe, tũkanje ikuũ ciothe, twĩre Ngai nĩ twarega atumia gũtigwo marĩ a ndigwa nĩ ũndũ wa athuri ao gũkua ikuũ cia ngoma. Twĩre Ngai anake aitũ nĩ tũrenda mathege
makinya kugia na mĩciĩ maciarane tondu nĩ rũciũ rwitũ gutikage ũndũ ũngĩtũma mathire matarerete ciana ciao ona angĩ matahikanĩtie tuthie na mbere kuhoera mwana wa kahĩĩ nĩ tondu ũguo nĩguo Ngai arauga bũrũri wa Kenya Ngai witũ ahithe mwana wa kahĩĩ. Haya nĩ haroneka hena ũhoro wa gũkanĩrĩra anene othe kwaga kũiguithania maũndũ-inĩ mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Koguo rĩ tuhoe Ngai ningĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Rĩu haha ha ũhoro wa anene rĩ nĩ wamenya nĩ anene nĩ tũramenya nĩ kũrĩ anene nginya atumia. Anene rĩu haha ti atĩ nĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ti arũme rĩu nĩ tuoka rĩu haha anene nĩ andũ arĩa mathurĩtwo andũ me thirikari-inĩ aya nĩ tũĩ nĩ atumia na nĩ tũĩ nĩ arũme othe matukanĩte kwa jumla. Nĩ kũroneka tũngĩaga kũhoya Ngai nĩ gũkũgĩa ũndũ ũgũtũma mage kũiguithania na hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩaga kũiguithania hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ kũragĩa na ngarari marenda ũũ mũnene nake arenda ũũ mũthamaki nĩ aramera ũũ aya nao marenda ũũ ũndũ ũyũ no ũtũme kũgĩe na mbara ũndũ ũyũ no ũtũme kũgĩe na ikuũ ũndũ ũyũ no ũtũme kũgĩe na ũitĩki wa thakame. Tũhoe Ngai mũno tũkanje maũndũ maya mothe tũhoe Ngai mũno nĩgetha gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa thirikari tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩa tũkũmwĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ ekũigua ũrĩa tũkũmwĩra nĩ ũndũ wa anene aitũ nĩ ekũigua ũrĩa wothe tũkwĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa araria nĩ eharĩirie gũtũthikĩrĩria na nĩkĩo atumbũrĩire nĩgetha tũrũgame ithenya na twarũgama ithenya maũndũ maya mothe nĩ megũcoka na thutha. Ndĩrenda tũthiĩ Thaburi 85 tũrathiĩ o tũkĩrĩkagia Psalms 85 1 nginya 13. Tuthome. Jehova nĩ wakeneire bũrũri waku gũtahwo kwa Jakubu nĩ wakũgarũrĩte kuohera nĩ woheire kĩrĩndĩ gĩaku waganu wakĩo ũhĩtia wakĩo wothe ũgakĩũhumbĩra matũkũya maku nĩ gũthengia wa mathengetie mothe mwaki wa marakara maku ũgakĩũhutatĩra gĩtũcokererie we Ngai mwene ũhonokio witũ na mathirĩka macio wĩnamo nĩ ũndũ witũ ũtũme magĩthire kaĩ ũgũtũũra ũtũrakarĩire okinya tene nĩ gũtambia marakara maku nginya njiarwa na njiarwa githĩ we ndũngĩtĩkĩra gũcoka kũrurumũkia ngoro citũ kĩrĩndĩ gĩaku gĩgũkenerere tuonie ũtugi waku Jehova ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku nĩ ngũthikĩrĩria njigue ũrĩa Mũrungu we Jehova ekuga amu kĩrĩndĩ gĩake o acio marĩ ũiguano nake no ũhoro wa thayũ angĩkĩhe nakĩo nĩkĩmenye gĩgacokerera ũrimũ wa mwĩro gũtirĩ nganja ũhonokania wake wĩikaraga hakuhĩ na arĩa amwĩtigĩri nĩgetha riiri ũtũũre bũrũri-inĩ witũ ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩ icemainie ũthingu na thayũ rĩ igakĩmumunyana ũhoro wa ma ũtuĩke nĩ ũramera ũgĩkunũkaga thĩ naguo ũthingu ũgũcũthagĩrĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ ĩni Jehova no aheanage kĩndũ o gĩothe kĩega naguo bũrũri ũyũ witũ ũrutage umithio waguo ũthingu rĩ nĩguo rĩ mũthiaga mbere ũtũmage makinya make matuĩke njĩra ya gũthiagĩrwo. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga maandĩko maya Ngai araria ũhoro wa kũhera mehia ma bũrũri. Mwaka ũyũ reke itwĩtĩkĩre tu kũhera mehia ma bũrũri tũhere tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũtekũhera mehia ma bũrũri maũndũ nĩ makoretwo makĩritũha na nĩ kũronania atĩ twaga kũhera tuoye tũmũhera tũhere mehia ma kabira ciothe cia bũrũri wa Kenya tũherere anene aitũ tũikare tũkĩheraga twaga kũhera rĩ maũndũ nĩ megwĩkĩka manene na maritũ mathĩna nĩ mekũingĩha na hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mekũingĩha rĩ nĩ matũhinyagĩrĩria mũno nĩ tũmenyaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya athĩni aitũ nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũno
aria matonaga kindu gia kuria aria matonaga kindu gia kunyua angi urakora kinya nyumba ciao ta ihinda ta riri kinya ni hinge koguo ni atiriri Ngai arenda o tuoe muhera tu tugie na uhoro wa kuhera tuhere mehia ma bururi witu ma kabira ciothe ma ruriri rwitu tuhere na Ngai arauga atiriri wona twaherari ni kuhonia bururi witu Maandiko maya makiuga ati Jehova ni wakeneire bururi waku gutahwo kwa Jakubu ni wakugarurire uguo ni atiriri wona twaherari Ngai ni akenagio ni bururi uyu witu wa Kenya na twaherari ni ekugarura ni ta gutahwo tutahitwo na ni ekugarura aturute thiini wa undu uria turi utagiriire ati kuohera ni woheire kirindi giaku waganu wakio uhitia wakio wothe ugakiuhumbura mwathani arogocwo ati kuohera ri Ngai ni ohere kirindi giake uguo ni atiriri Ngai ni egutuohera Ngai arari akauga atiriri wona twaherari ni egutuohera ni ekuhumbira mehia maitu amahumbira ri nigetha tuthondekere bururi uria turenda matukoya maku ri ni guthenga wa mathengirie mothe mwaki wa marakara maku ugakiuhutatira tondu maundu maria turagerera ri ni ta mwaki wa Jehova turona ugiakana ni maundu maritu muno turagerera ni mathina manene ona maundu maya ma magoti ma gutuhinyiririo uri no mwaki bado wa kuma kanuni ka Ngai no hindira tukuhera mehia ma bururi ri maundu maya mothe Ngai ni ekweheria ati Ngai ni ekugarura marakara make Ngai ni ekuhumbira mahitia make ati gitucokererie we Ngai mwene uhonokio witu na mathirika macio winamo ni undu witu utume magithire uguo ni meguthira ati kai uturakarire o kinya tene ni gutambia marakara maku nginya njiarwo na njiarwo Ngai ndangitambia marakara make ndangitura turakarire angikoni tukuoya ikinya ria kuhera ati githe we ndungitikira gucoka kururumukia ngoro citu kirindi giaku gigigukenerere mwathani arogocwo twaherari Ngai ni akururumukia ngoro citu ni turikenaga ni undu wa maundu maria Ngai egutwika ati tuonie utugi waku Jehova ugitwitikirie uhonokio waku ni nguthikiriria njigwe uria Murungu owe Jehova ekuga amukirindi giake o acio mari uiguano nake no uhoro wa thayu angikihe nakio nikimenye gugacokerera urimu wa mwiro ni guthikiriria tuguthikiriria ndumiriri iria Ngai atuheaga iria anagirira kugerera andu ake tuthikiririe ni tondu kigo kia Ngai kirauga atiriri ni guthikiriria njigwe uria Murungu owe Jehova ekuga amukirindi giake o acio mari uiguano nake no uhoro wa thayu angikihe ni turamenya ni uhoro wa thayu Ngai aratuhe ako ni tugwathika na ako ni tugwika uria ekwenda twike ati gutire nganja uhonokania wake uikaraga hakuhi na aria amwitigiri nigetha riri uture bururi-ini witu mwathani arogocwo kugia no horo wa gwitigira Jehova ithui kumuthaithira bururi na kuoya mehia mothe na kuhera kuona ni twetigirite Ngai na ni turi ndugu nake ni eguturekera na ni ekuhera bururi witu na bururi witu ni ukugia thayu tondu we niwe uyu uria egwika nigetha thayu wonekane bururi uyu witu maithori maria turirite makinye muthia ati utugi no horo wa ma utuike ni icemainie uthingu na thayu ri igakimumunyana maundu maya mothe mekuonekana ni undu wa kwinyihia gwitu ni undu wa guthaithana ni undu wa kwaga kwihura githuri ni undu wa kwaga kurora mawaganu ma muthemba uyu no ri ungi maundu maya na njira ya kwinyihia na guthaitha Ngai ri maundu maya ni mekwagira ati eni Jehova no aheanage kindu o giothe kiega naguo bururi uyu witu urutage umithio waguo mwathani arogocwo amen kigo giki kia Ngai araheire ni tondu wa bururi uyu witu na no hari handu hangi Ngai aragia uhoro wa second king akauga ati tungihera mehia ma bururi no agie na uhoro wa gutuhonia no ahonie bururi uyu no aturekere na uhonie koguo reke itwitikie Ngai tumenye atiriri tuguthie na mbere na kuhera na tutikanoge ni kuherera bururi wa Kenya na ona no twage muno kurora maundu maria marekika nigetha tutikage na uhoro wa gukua ngoro tuthie na mbere na kuhera na ni tukuona maciaro ma uheri ndenda tuthie thaburi bado 54 hau niho tukurikiria twarikia uhoro wa bururi tondu ucio no kuhera mehia maya reke itue mehia maya reke itwirage Ngai ni twihitie
nie nä njähätie Ngai onawe nä wĩhĩtie tukahera tondu mehia moneka bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũroneka twĩ thĩinĩ wamo na nĩ ithuĩ tũranyarirwo nĩ maũndũ maya 54 kwambia imwe nginya tũrĩkie ti nene na hau nĩho tũkũ Ngai honokia na rĩtwa rĩaku tondu wa ũguo wĩ na ũhotire nduĩra ũhoro wakwa Ngai igwe ihoya rĩakwa ciugo ici cia kanua gakwa citegere matũ nĩgũkorwo nĩ njũkĩrĩirwo nĩ andũ ageni muoyo wakwa nĩ ũracario nĩ andũ marĩ itwanda Ngai rĩ magakĩrega aikare maitho-inĩ mao no rĩrĩ Ngai nĩwe mũndeithia muoyo wakwa nĩ mwathani ũrĩ wa kũtirĩrĩra acio maikaraga manjoheirie niwe ũrĩ mathukĩra ũru wao we manine nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ wa ma niĩ nĩ igongona ndĩkũrutĩra ndute o ndĩendeire we Jehova nĩ ngatho ndĩgũcokeria rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩega nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ andeithũrĩte mĩnyamaro-inĩ yothe na ritho rĩakwa rĩgakĩona ũrĩa ndĩrendete harĩ thũ ciakwa Mwathani arogocwo namo maandĩko maya hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga Ngai nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa njamba cia rũrĩrĩ na ũhoro ũyũ nĩ ndanaria nĩ ndĩwarĩtie gũkũ ona nĩ ndanaria rĩngĩ ũhoro wa njamba cia rũrĩrĩ iria Ngai akoretwo akiuga tũcihoere mũno Ngai nĩ aririe akiuga njamba ici cia rũrĩrĩ rita rĩa mbere rĩrĩa ndaragia njamba ici itaumĩrĩte no nĩ tondũ wa kũhoya kũrĩa mũhoyaga na nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na nĩ twaranagĩria na thimũ ngaigua nĩma nĩ kũrĩ andũ mahoyaga kũhoya kũu nĩ kũrĩ ũndũ gwĩkĩte nĩ muonete njamba citũ nĩ ciũkĩte ciumĩrĩte ona rĩu Ngai no arauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ itigarĩte kuma thirikari-inĩ bado icio nĩ njamba cia rũrĩrĩ haha rĩu ndĩraria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ kana andũ a Mount Kenya Ngai nĩ aririe akiuga atĩ nĩ kũrĩ njamba tũcihoyagĩre Ngai nĩgetha ithire guaya ciũke ikiumĩraga nĩ ciũkĩte ikiumĩraga nĩ ũndũ wa mahoya no nĩ kũrĩ itigarĩte bado kũrĩ o cirĩ ona guaya na Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ tũhoere njamba ici Ngai nĩgetha iria itigarĩte thirikari-inĩ rĩ nĩ iraumĩra thirikari-inĩ na ciũke mwena ũyũ witũ tondũ nĩ kũrĩ wĩra Ngai arenda marutĩre rũrĩrĩ na mekũrutĩra rũrĩrĩ ona marutĩre bũrũri wĩ wothe tondu rĩrĩa megũkorwo makĩaria ũrĩa mekũiguo kũrĩa guothe marĩthiaga marĩgĩaga na gwĩtĩkĩrĩka kũnene tondu nĩ Ngai ũmathurĩte nĩ Ngai ũmamũrĩte na nĩ Ngai ũraria tũthiĩ na mbere na kũmahoera acio matigarĩte thirikari-inĩ maratua matua makuma makaigua guaya makona anga no gũthiĩ ũũ anga no gwĩkĩke ũũ reke nyambe njikaikare mahoya marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa marutũrũrĩte arĩa angĩ muonete na magacoka nĩgetha marĩrĩrie rũrĩrĩ rwitũ o ũguo noguo ona arĩa matigarĩte mekuma nĩ ũndũ wa mahoya guaya ũrĩa wĩho ũthire maũndũ marĩa maramahĩngĩca mathire metĩkĩre kwĩruta nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ koguo tũthiĩ na mbere kũhoera njamba icio citũ tũthiĩ na mbere kũhoera rũrĩrĩ rwitũ tũthiĩ na mbere kweheria maũndũ marĩa mangĩtũhĩngĩcania tũthiĩ na mbere gũkũma roho wa gũtũhũrithania ona thĩinĩ wa bũrũri ona kũrĩ andũ arĩa angĩ tũkũme roho ũcio tũthiĩ na mbere gũkũma magongona marĩa Ngai aragia atĩ nĩ kũrĩ magongona makaga bũrũri wa Kenya marĩa magiragia bũrũri wa Kenya ũthiĩ ũrũgamĩte namo magongona maya nĩmo matũmaga kũgĩe na accident ta rĩu kwĩna accident reke ndĩmwĩre accident itithirĩte atĩ tondũ December nĩ irathirire twaragia ũhoro wa mweri wena accident mweri wenana na ũhoro wa December no Ngai nĩ araria kauga atĩrĩrĩ kwĩna accident tũkũme roho ũcio wa accident kwĩna accident na nĩ igũthiĩ ithiĩrĩrĩire na roho ũyũ wa accident ũronekana ũgĩtwarana na ũrĩa mĩaki ĩratwarana tondu Saitani eharĩirie hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũrakana na gũkũ ũgĩcina ciana ũgĩcina mawĩra ma andũ ũgĩcina mĩciĩ ya andũ nake Saitani na gũkũ kũngĩ agakorwo bado nĩ areka accident ũguo rĩ roho ũyũ ũgoka na mĩaki na roho ũyũ ũgoka na accident tũthiĩ na mbere kũhoya gũkũma roho ũcio wa accident kũrigicĩria andũ aitũ makiumagara na magĩcoka tondu maũndũ mothe ti kawaida kũmũtigĩra hau Ngai witũ amũrathime mũkĩoya ikinya na mũkĩhoya nĩgetha maũndũ marĩa ndaria
Ngai angĩtũteithia gũtikagĩe ũndũ tũngĩwĩrorera na maitho ũkĩhinga. Nĩ gũkorwo twaga kuoya ihoya kwĩ maũndũ mekũhinga tũkĩroragĩra. Tũhoe Ngai nĩgetha matikae kũhinga. Ndukana no ũhe kahinda ngĩhoe hanini. Na namba ya thimũ nĩ mũkũheana kana tũgwĩkĩra harĩa comment section inĩ. Kei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twatĩa ũnene wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ rũcinĩ rwega twakwambararia twakũnenehia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. O ihinda rĩrĩa njũkĩte kwanĩrĩra ta ũrĩa ũnjĩrĩte nyanĩrĩre. Nĩ twagũthaitha mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ i macukuru-inĩ, macukuru ma day, macukuru ma boarding. Nĩ tũrakararia roho wothe wa gũtũninĩra ciana na mĩaki. Nĩ tũrakarania na tũkaregana na roho wothe wa ciana kũraga iria ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Tũrakanja na tũkamomora magongona mothe marĩa Saitani aharĩirie nĩgetha tũninĩre ciana. Nĩ twamaruma twĩ mbere yaku ihinda na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ twakaba ciana citũ na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Macukuru maitũ mothe ma day na ma boarding twamakaba na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Twetie security yaku ya kũgitĩra ciana citũ nĩ tondũ we nĩwe tũnengeraga ciana icio ũgacigitĩra na ũgacimenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa mwana wothe wa kahĩĩ. Nĩ ũraria ũhoro ũyũ mũno Ngai ũkoiga nĩ kũrĩ ũgwati worotete arũme aitũ Mwathani. Nĩ twaregana na roho o wothe, nĩ twaregana na mĩbango yothe ĩngĩbangĩrwo athuri aitũ nĩgetha hihi atumia matigwo marĩ ndigwa. Nĩ twarega iko itaumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Twaregana na iko ciothe ingĩrotithio anake aitũ. Nĩ twaregana nacio, nĩ twaregana nacio Ngai. Mwana wothe wĩtĩtwo nĩ wa kahĩĩ ta ũrĩa ũraiga tũmwambararie mbere yaku. Othe nĩ twamakaba na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Ũmagitagĩre ũmamenyagĩrĩre ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ tũrakũhoya Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũndũ wa accident marĩa ũraria ũhoro wamo, nĩ ũndũ wa magongona mothe maragia bũrũri wa Kenya. Nĩ twaregana namo twĩ mbere yaku. Twetie igongona rĩa Jehova Ngai na Jesu na Roho Mũtheru rĩarie na rĩthamake bũrũri wa Kenya nĩgetha wonekane gũkũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame yaku Jesu. Nĩ tũrahera mehia ma bũrũri witũ, nĩ twahera Mwathani. Ugĩte tumbũre na tũnua twitũ tuge tũrĩehia, tuoe mehia maya Mwathani nĩ ũndũ twahera twĩ mbere yaku nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũkũhonia bũrũri witũ Ngai nĩ tondũ we nowe wĩna kĩhonia kĩaguo. Twahera mehia ma kabira ciothe, nĩ twahera mehia ma athuri, ma atumia, manake na airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu na ciana cia ngenge. Twahera mehia ma president na cabinet yake. Nĩ twahera kuona nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka, kuona andũ aitũ nĩo mararĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩ tuoya mehia maya na twahera twĩ mbere yaku Jesu mũrũ wa Ngai, ũtũrekere na ũtũkirĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Warĩkia gũtũrekera na gũtũkirĩra, kiugo gĩaku nĩ kĩiga nĩ ũkũhe bũrũri witũ thayũ, nĩ ũkũũhonia na nĩ ũkũũrũgamia nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ Mwathani. Nĩ tũragũthaitha rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa njamba cia rũrĩrĩ iria ciothe ũkoretwo ũkĩaria nĩ tondũ wacio Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete ũkĩmambararia, ũkĩmarũĩrĩra na ũkĩmahitha. Ona aya matigarĩrĩire ũroiga no megũka Mwathani. Twahoya hinya waku monie njĩra Mwathani, manyite guoko marĩũka kũnyitana na arĩa angĩ, ũmarũĩrĩre, ũmarĩithagie ũtukũ na mũthenya, ũmahithe Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mahithe kũrĩ ũru wothe, mahithe kũrĩ ũgwati wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wagĩrĩire kũgocwo Mwathani, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwambarario, twakũnenehia na twakwambararia, tũgĩgũthaitha tũĩ nĩ waigua na nĩ tũĩ no ũgwĩka maũndũ manene nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai wa ũtugi na ugaga ũndũ ũrĩa wothe tũgũgũthaitha nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie Mwathani kũhinga maũru mothe gũkũ thĩ, nawe ũkamahinga gwaku matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ twahinga maũru mothe marĩa mang'etheire bũrũri wa Kenya, makang'ethera ciana citũ, nĩ twamahinga thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Twaregana na magongona mothe mataragũkenia, mothe mahũra ũmwe nĩ twaregana namo, mothe magũthahia bũrũri wa Kenya nĩ twaregana namo twĩ mbere yaku Ngai. Thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ĩtwarĩrĩrie, ĩtũrĩhĩre mathirĩ mothe nĩgetha Jehova hinya na ũhoti waku wĩke maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no tũgũkũgoca na tũgũtĩe. Weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Twahoya tũĩ nĩ wĩiguĩte na no ũgwĩka, na marĩa tũtanagweta nĩ tondũ nĩ maingĩ tũrabatara kwaria twĩ mbere yaku. Jesu mũrũ wa Ngai aroririkana arĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa ũnene, Roho Mũtheru wa Ngai atũcaĩre na mũcaĩ ũtangĩgweteka.
maundu maya mothe mekike ni undu wa tha na utugi waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV tukurikiria hau tabarire eno tabarire no ekurugamiriro ni Express Terrazzo Center keguhe namba ciao nigetha umahurire na nigetha umere wa igwo horo cio guku gwa Barothi wa Thayo TV mubangane nao wira one gwikira terrazzo guothe bururi-ini thiini wa miako iria yothe urone giakwa na guku barabara-ini estate-ini kuguothe ni gwikira gwo terrazzo. Na wira ucio rutagwo ni kambuni imwe tu itagwo Express Terrazzo Center koragwo haria Eastern Bypass ya Kamakis o haria mbere wa hetuka RFH Hospital niyo kuona duka nene muno hau signboard ndune yandikitwe Express Terrazzo Center mahurire thimu 0798 333 000 0798 333 000 ungeaka kumanyita no uhure 0798 008 008 na ungifatara safe box kou no kuo ciendagio safe box igagwo document cia bata certificates document cia kwiria utangienda kuona igituika interfered with ne mai ne mwaki ne bea ne memenyi ne intruders indo icio ciothe ire safe ni ikoragwo ire safe makiria ino ne shuma koguo na ne dito hena 60 70 80 100 120 kgs na shumaga bei tofauti ogora na beno no ukorwo gitia na gutire handu utangireherwo tukwariria horo wigi delivery wana wa hura thimu tumenya hari okureherwo 0798 008 008 0798 008 nigi nigurire hari gitengera hena project turaruguririe ire twerie Zeri Gardens nigwenda ujaririe nigetha ngwire maingi megie project hiyo tune moya project ile turendia main prime iri ndagika nini muno kuma gitengera town CBD area around less than 15 minutes actually igatagate wa university igire KAG University na East Africa University na ihakanite na Tangaza University very prime 1.3 million cash ugure na mieri 3 1.4 million installment urihe na mieri 8 deposit 300,000 na title ni inclusive aya na beno nigetha ujetie mafu na details icio ingi ciothe ugenda kunjuria 0798 008 008 0798 008 008 God bless you so much bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta yathakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwathakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru Bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000